Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Mũnene wa DCI Mohamed Amin nĩ anyitanĩra na timu ya DCI Homicide ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthuthuria gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. In this video nĩ ngũgũtarĩria gĩtũmi kĩa mũnene wa DCI gũthiĩ nginyagia apartment ĩrĩa DJ Fatso aikaraga na kĩrĩa marakorirwo magĩthuthuria in that apartment kũrĩa Kasarani gũkũ Nairobi. Nĩ ũkuona in these photos Amin arathire nginyagia rooftop ya that apartment ya DJ Fatso, na kũrerĩkana mũnene ũcio wa DCI hamwe na timu yake marendaga kũ reconstruct the crime scene nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na investigations na makorwo magĩtaũkwo nĩ ndeto kinyi. Amin augĩte mekĩte ũguo nĩguo mataũkwo nĩ kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwanake ũyũ wĩtagwo Jeff Mwathi. He says ciũria nyingĩ ciumanĩte nao gũthiĩ nginyagia scene of crime, akiuga rĩu marorete stage njerũ ya investigations, na stage njerũ ĩno ya investigations ĩratũcokia thutha nginyagia mũthenya wa Sunday, kũrĩa Inspector General wa borithi Japheth Koome akorirwo akiuga atĩ kwĩna gap nyingĩ in that case ya Jeff Mwathi, na agĩkorwo agĩ confirm atĩ nĩ magũkorwo magĩkinya igoti-inĩ methe court order na nĩguo makorwo makĩhota ku exhume kana gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff Mwathi. Nĩ mahotire ku achieve that, na rĩu igoti rĩgĩathana akorwo agĩthikũrio mũthenya wa Friday, nĩguo mũthenya wa rũciũ. Macio mothe magĩthiaga na mbere, it is alleged atĩ Jeff Mwathi nĩ gũikio aikirio kuma ndirica-inĩ ĩno. No ũririkane rĩrĩa DCI Homicide makorirwo magĩthuthuria rĩa mbere this whole apartment na magĩkorwo makĩgeria gũthima kana mũndũ no agĩkorwo akĩhota kũiganĩra ndirica-inĩ ĩno, na magĩkorwo makiuga it is somehow impossible mũndũ gũkorwo akĩiganĩra ndirica ici cia this apartment. Na kũrerĩkana atĩ CCTV footage ĩrĩa yarekereirio makĩria gũkũ gwa social media nĩ CCTV footage ya maheni, just nĩguo kũgeria kũhitirabiana na ũma wa kĩrĩa gĩakĩhanĩkire in this apartment kũrĩa Jeff Mwathi akuĩrĩire. Gũkĩrĩkana atĩ Jeff Mwathi nĩ akorirwo agĩthinĩrĩrio ndirica-inĩ ĩno na agĩkorwo agĩikio kuma that window. Nĩ ndeto tũĩ if this body is exhumed and examinations cikorwo igĩkwo makĩria, nĩ gũgũkorwo gũkĩonekana ũma, tondũ okorwo nĩ ma athinĩrĩirio in this window, no gũtingĩaga marks on his body ikuonania nĩma nĩ akururĩtwo, kĩũndũ nĩ gĩakĩhanĩkire. Nĩ ndeto tũrathiĩ na mbere gweterera tuone marĩa magũkorwo makĩhanĩka, na detectives nĩ marathiĩ na mbere na investigations, na nyina wa Jeff nĩ akorirwo akĩaria on these investigations, akiuga hau kabere investigations nĩ irakururagia mũno, no rĩu investigation nĩ cianjĩrĩirie gũthiĩ na speed hanini, na akauga atĩ she's trusting the process, na agathiĩ na mbere kuga no kĩhoto kĩa mwana wake, nĩwe Jeff Mwathi, aretha. Make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tũcemanie in our next one.